Nĩ igongona-inĩ rĩa gũtuga thukuru 10 cia mũthingi kuma Kĩharũ na Bible iria cihetũkĩtio nĩ rũhonge rwa mathomo ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria arutwo gũthoma ithomo rĩa ciari. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩratabanio nĩ Karanjambũrũ wa Matangi ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Tumaini Letu ĩtanyĩte gũkinyio thukuru-inĩ ciothe cia mũthingi gũkũ. No go make sure Murang'a yothe thukuru ciothe cina Bible igana rĩmwe o thukuru tukĩrĩkia tũkorwo tũneanĩte Bible ngiri 60 mũigana wa milioni 65. Ndao project yo nĩ kũrĩka within 2 years na Ngai nĩ gũteithia nĩguo ciana icio cikahota gũthoma CRE na ikahota gũkorwo na Bible ciĩ thukuru. Most of these students, not a few, most of these students, this is the first time they will have the written word of God in their possession. The Bibles that we purchased are going to be in the school library, so all children will have access to it at any given time. Arutwo na arutani a thukuru iria cirĩkĩtie kũgunĩka na tabarĩra ĩno magĩtarĩria ũrĩa marathĩnĩkaga magĩthoma ithomo rĩa ciari nĩ aciari kũremwo kũgũra Bible kumana na ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra, rĩu makiuga arutwo nĩ megwĩka wega ithomo-inĩ rĩrĩ. Biblia nĩ very expensive, ona rĩrĩa wetia mwana rĩ ikorwo very hard mũciari kũgũra Bible. Koguo in most of the schools in the area mwarimũ no ũkorwo na Bible. Tũkũhota gũthoma na kwĩtũka CRE wega nĩ tondũ ciũria 41 thĩinĩ wa setting ya CRE cima kuma kũrĩ Bible, na mwana na Bible nĩ ekũhota kũmĩthoma thĩinĩ wa CRE lesson, na ningĩ ona rĩa me free nĩ megũthoma makahota gũkorwo mena mĩtugo mĩega. Rĩu andũ a wendi mwega hamwe na thirikari makĩũrio kũnyitĩrĩra tabarĩra ta ici. Ona mekĩrĩre gũteithia macukuru maitũ nĩ tondũ mũthenya wa mũthenya kana rũciũ rwitũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota kũnengera mwana tiga gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.